TSC niretha kigina nirahoya thirikari mahe kigina nigetha makorwo makiandika arimu 36,000 nigetha matuike makorwo makiandikwo permanently na ni kaundu ndronire nginya mubunge wa kuria Kiaro mundu gwitwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro agikaria na umiriru no camba munene muno uhoro wa arutani aya mata confirmĩtwo aria makoretwo thĩinĩ wa internship na it's a high time ma confirmwo na nĩ ũndũ wĩkĩha mũno kuona abunge aingĩ nĩ makirĩire ũhoro ũyũ na no twĩhoe mũndũ ta mũbunge wa Kiaro Ndindi Nyoro athi na mbere kwaria ndeto ta ici tondũ gũtangĩgĩa mũndũ ta ũcio ũkwaria arugame ithenya riu arie na huhe coro uhoro ucio gukorwo kirirwo gwa kahinda kanene koguo tugakihoya arimu aya ni makorwo magiconfirmwo nigetha makimenye fate yao tondu rĩrĩa ũratindo we intern ri ndũngĩkorwo wĩ sure fate yaku ihana atia na ningĩ ũndũ nĩ ũgũkorwo kĩgacĩrithia gĩthomo nĩguo tondu nĩ tukionete kwĩna mĩanya mĩingĩ mũno thĩinĩ wa CBE koguo arimu ane ma confirm thirikari nĩ rekererie kigina tondu maundu maria mangi ni turakiona magithie na mbere eni na thirikari ni yakiugite actually yari mĩario ya President William Ruto akiuga gwikinyaniria mwambĩrĩrio wa mwaka uyu ni January thirikari yake ni gukorwo yandikite makiria marutani 100,000 augire atiriri vile tumetenga na riu kutenga kouri nike tukorwo tukione gwikinyanira mabilioni ya pesa ili tuweze kuhakikisha walimu wako darasani wasalale aya tugakihoka maundu nime kwiyarira niguo na ciraniro ici ni ikahinga muthenya umwe tutigokiaria uhoro wa Singapore tondu kiugire kurerikanire irakinya Timboroa kogo ni irathi na bathi ona ti ndege irathi na bathi na ni wega riri ni maheni ni moru by the way na kwiragwo muheni oni ari matuku ni wega tukaigirira maundu maria marathi na mbere ratiri-ini tukorania atiriri kwaria mari ino niyo thabari ya uthie Singapore tugakirora tugakiona mweka kamucemanio ni muhurirwo na tear gas tugakirora okoni hari mutaya matire mara confirmwo kuonania kwina mwanya munene muno thiini wa sector ya githomo tukorania Singapore yakinyire hau iri na maundu ta mau ma githomo gukinya hau na ugima wa mwiri ugitare kwi maundu matano marakiroro by the way githomo kina maroro ugima wa mwiri wina maroro uhoro wa ngaragu ni uhoro wigi uri Ministry ya Agriculture na fothi wa irio food security you're right uhoro wigi ugitiri niguo cio police brutality iguru riu tugaki no nginya turania atiriri uko niguo tukinya na wagi wa mawira riu hau no ngegwe tata ishima wagi wa mawira tuingire thiini wa gatheti ya The Standard chamo gatheti ya The Standard hahe magavana mamurikitwo mareto absentee governors absent without apology aya ona mundu anga ngigweterwo ritwa no ri ucio no governor kweli no governor kwina Issa Timami ni governor wa county ya Lamu kwina Ahmed Abdullahi no niwe muikariri giti wa kanju ya magavana kwina Abdi Guyo ni wa Isiolo Mohamed Adan wa Mandera na ni amwe no ri wa kiria North Eastern anga ni makihorera muno no hakiri ona ungi wa Baringo ona kire Benjamin Chebei ahorete mundu ria wiriga kunjuga ndeto eno ri ni Rigathi wa Gachagua former deputy president mutongoria wa DCP akiuga atiriri andu aya ri ona tondu murauga kuria kwina ng'aragu ri gutire kundu gukoretwo gugitumirwo kigina kinene ta makaunti mau magumagirwo ni you're right Wajir, Isiolo, Mandera otogu akorwo agweta
na tarĩu gũkinyeria kuma hĩndĩ ĩrĩa devolution yambĩrĩirie makĩria ya bilioni 500 nĩ cithiĩte makaunti maya, half a trillion nĩ cithiĩte makaunti maya, no wathiĩ kũ makaunti mau gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũngĩonania gĩkoretwo gĩkĩhanĩka. Na Rigathi wa Gachagua akiuga atĩrĩrĩ, andũ aya kĩrĩa mekĩte no matũraga gũkũ Nairobi, Kĩreni, Kĩrĩcua, na nĩo marambatia maflat, no wathiĩ kũrĩa kaunti ciao gũtirĩ ona kanyamũ ona kamwe mangĩonania. Na rĩu tũgakĩũrania atĩ na nĩ makorirwo magĩtetera Rigathi wa Gachagua nĩ atigane na ithuĩ, no rĩu kwaria marĩ Rigathi wa Gachagua, he's a national leader. Ari ũhoro wa Mount Kenya matikwenda, atetera andũ aya ana gũkũ Wajir na Isiolo matikwenda, no thutha wa Rigathi wa Gachagua kwaria rĩ nĩ tuonire nginya atongoria matengerete kũu ihenya nĩ matengerire kũu na magĩkorwo nginya tukiona tubarani tumwe nĩ twambia kũhutahutio no kaũndũ gaka garatũcokia harĩa tũkugĩte ha Senate, na maũndũ marĩa makoretwo magĩthũrimwo nginya nĩ Auditor General. Nĩ akĩrĩirwo nĩ Adan Duale akĩrwo maũndũ ma gwitũ tigana namo na president ũhe rũtha nĩ atware ũhoro Mount Kenya atigane. Akiuga we ndũrĩ size yakwa, niĩ ndiraga na okorwo nĩ gũcokanĩria na mũndũ ũrĩa tũngĩ debate nake no ũrehire president twaranĩrie nake. Na kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mũingĩ ta ũyũ wa county ici rĩ nĩ ũĩ kĩhoto kĩao, nĩ ũĩ magavana maya ti atĩ tibia matakoragwo mahetwo nĩ thirikari, mbeca nĩ mahetwo, kĩrĩa mekĩte nĩ gũthura mathurĩte kwaga gũtungatĩra mũingĩ wao, magathura gũbokera kĩgĩna gĩothe mĩhuko-inĩ yao, tondũ matiragĩtwara ũthii wa na mbere, no magĩtũtarĩrie nĩkĩ makoretwo magĩka. Na ũhoro ũcio ũgakĩoneka ũtambũrũkĩtio page-inĩ ya 5 nĩguo. Aya karatathi-inĩ ga kerĩ turona nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩhinga kwa mweri mũtheru wa Ramadhan, nĩguo, na nĩturonire nĩ marakĩnyitanire ũndũ ũyũ ũrokire ũranyitana na arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki mweri wa kwĩnyerekia na rĩu nĩ tuonire mamba mahakwo mũhu anga bũrũri no tũrathiĩ wega na rĩu niĩ hakwa niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha gwĩtwo ACCNS, ithuĩ tũtirĩtwo tũhinge bado, no arũmĩrĩri a kanitha wa Catholic tũkĩmendithĩrie mahinda mega, andũ nĩ mehinge, koguo nĩ kwĩhinga na kwĩnyerekia, andũ nĩ menyerekie, ti ũkenyerekia wacoka wakora handũ kanyama gacinĩtwo kauga no ũmũthĩ tu, andũ menyerekie na mahoere bũrũri witũ, na makĩria thaa ici twerekeire mahinda ma ithurano, thaa ici campaign yambĩtie gwakana mwaki, nĩ tũhoere bũrũri witũ, maũndũ macio mothe nĩgetha bũrũri ũkĩagĩrĩre. Karatathi ga 6 karauga atĩrĩrĩ, magavana matironekana counties nĩ ta mararuta wĩra remotely, rĩrĩ aikari a counties maranyotera motungata, nĩguo, na gũtirakĩonania ũthii wa na mbere counties. What is going on? Na mbia nĩ irarekererio, tũiguaga mamirioni ma mbeca, mabilioni ma mbeca mararogota kĩgĩna. Ngwĩciria gavana ũrĩa hihi wonekanaga ground mũno nĩ wa kũrĩa gwitũ Murang'a, na nĩ arambire kuga mweri ũmwe ndekuonekana, nĩ arategũkire handũ agĩthiĩ mũcemanio atĩ nĩ atindirũkire, arakũgũrũ kũreka atĩ Hills, ndoni atĩ Hills Tendons, ndarigwo nĩ maũndũ ma ũrigitani, na twakĩmwendithĩrio na kũhona kwa naihenya, agĩcoke nĩgetha tũtungatĩre kũrĩa gwitũ Metumi, na nĩ tũkũria nginya ma MCAs, we MCA
we inyue ni nyumu ground ni nyumu hetwo wigirereki ni katiba tikuheo ni mundu ti ati mukaiguirwo tha ni mundu fulani mukerwo ati tororagire ma governor ni katiba imuhete wigirereki wa gwika oversight hagikorwo nyumu mwita MCAs ni murona governor ndararuta mawira maria athurirwo ni muingiri mutimo Salmon ekiakorwo agitariria maundu maya koguo inyue ni murona Murang'a inyue ni muruteirwo wira ukiringithania na counties ingi tukirigithania na igiri ungimihe okay gatagati-ini ga 10 ungimihe cigana muheo 5 5 ni njega koguo ici ingi na bado rikirio muikari wa Kiambu county koguo ona governor wa Matangi no njuge we ni tumuonangaga we okay na ru Nairobi koguo ratungatira county ithatu ugaciarirwo Murang'a ugaikara Kiambu ukarutira wira Nairobi. You're right. Okay haya no tuthiete wega niguo karatathi gaka na thiini wa ngatheti ya The Standard Kajama elected lawyers yes lobby boss to succeed Faith Odhiambo uyu ni president wa LSK Law Society of Kenya yes na ni kithurano giragietereirwo na gikiro kinene muno riu senior council ugitiga riu ugitiga kiugo kiu senior council wahota gwikora hatikaini Charles Kanjama ni arakorirwo akiyukia uhotani na gikiro kinene muno ta president wa 52 wa Law Society of Kenya na gukorwo akiyukia matamuku magwe urio rauma ugwitwo Faith Odhiambo na we ni dronire andu makiumbirira Faith Odhiambo ngumonogoci na marakiuga we ni arageririe ni ararutire wira horo gutuika hihi ayoka kurikiriria ni kuonekanire ta atuikire somehow compromised hindi ria etikirire kuingira thiini wa committee ya gwika compensation ya andu aria mahutikanirie na mirungano no kwaria mari makiria hindi ya very firm na gikorwo ginya akiheana pro bono ni motungata ma wakiri hatari kurihwo ni akorirwo forefront ginya gutetera majenzi aria manyitagwo makaga mawakiri koguo onake ri kwaria mari ni ageririe na riu ni tugukorwo tugieterera tuone uria Kanjama ukorwo agitwarithia uhoro uyu na riu akiingira kahinda very critical makiria hindi no tuonete kwina twagarari fulani twa mawatho na gukorwo akiran kuma 2026 ginya kuma tha ici 2026 ginya 2028 kugo ni ukorwo office-ini kaida very critical na ni tukorwo tugieterera ginya akorwo akimurika wogomu uria thirikari ingigeria kurehe ni tukorwo tukigeria kuona ginya ruhonge-ini rwa judiciary akirora tu maundu tuothe kugo ni tugweterera tuone maundu uria meguikara. Haya twari ndagika imwe ni ndona mugeni witu ni arikitie gwikinyia thiini wa ikereka ria keri rigie uteti no tongoria ni horo uyu wigi Russia na muthenya wa ira ubarothi wa Russia ni uraririe urauga ati gutire maabitha a borithi manyitanire na guku bururi-ini gutwara a Kenya makoro bara-ini cia Russia na Ukraine na kaundu kau bado karahanikire hindira kurari na mururungano ha Jivanji wa andu aria endwa ao mathiete ku Russia na riu ni marakoretwo makihoya marua magwika mururungano ginya embassy cia Russia guku Kenya no matinakorwo makiheo marua mau na ni magacoka next week on Thursday na ni tugukorwo tugirumirira undu tuone ni atia ona miario eraririo ati ni embassy ya Russia ati gutire agreement teo no ona gutuika ni maraugire mundu wa nja wa bururi wa Russia no ekanirire ngirimiti ya gutuika soldier bururi ucio no marauga gutire ngirimiti o yothe bururi wa Kenya na Russia wikanireire wa kuoya a Kenya mamatware Russia
bara-ini ya Ukraine na Russia na silence ino yothe ihori iramurika wogomu uria wi thiini wa office ya Prime Cabinet na Ministry of Labour na Ministry of Labour na Ministry ya Foreign Affairs. Koguo ni henogondereru munene muno tondu ona in fact marahoyaga ira muthenya wa ira marauga ni basi ni makireherwo miri ni maraugire ni tugwitikira uria gukiri no turehere miri angikorwo andu itu ni matwikire gututiga njuki muhungairwa gaturumo twekire gaturumo hau njigua ritietagirira muthamaki niguo ngakena muno ni undu ogwo twanyitanira nyendithirie ari othe maturorera muthenya mwega marorimia gukumia na bururi uyu ni witu tuthie na mbere kuruirira haria turabatara kuruirira na tutikaigue twina guaya ona hanini. Asante thengio muno makiria niguo ni twakena na ni tukenaga niwe gukorwo unyitanire hamwe na ithuĩ. Asante na githungu ugagitwekia o wega tugakinyita wega. Thengio muno makiria tumana JM Karanja tugakimwendithiria muthenya mwega ni twakirikia gutiriha nake ikereka riri niguo tukorwo tukiingira thiini wa ikereka ringi ria ndereti igie uteti no tongoria guku bururi-ini ni Dr. Peter Mbae ari thiini wa studio cia Kameme TV na no tugukorwo tukirigirira Eric Ragalo uria ni muteti na Peter Mbae ni mutaramu wa utonga thiini wa kiama kia DCP. Koguo tugukorwo tukinyitanira nake reke twambe tuoe cartoon ke haha kena Governor Sakaja ni kura regererwa ati hi kana no gugikorwo na riciria kana rithugunda ria gukorwo rikimo impeach ni rithugunda ria kumuhagura na we arauga ati eri na mioyo kenda so far no pain we ndaraigua ruo ihinda-inĩ rĩrĩ ni Governor wena mioyo kenda. Kau ni cartoon karia kari ngathĩti-inĩ ya The Standard muthenya wa umuthi na nikegemainie na Governor Johnson Sakaja wa county ya Nairobi. Ni turakionire uria kuragithire na mbere thutha wa thirikari ya county na thirikari nene gwikiranira ngirimiti ya uruti wa wira wa motungata ma county ya Nairobi. Thengio muno makiria ni gukorwo we mwiroreri utwaranite hamwe na ithuĩ ni twakirikia kuingira thiini wa ikereka ria keri ria uteti no tongoria guku bururi-ini na twina Dr. Peter Mbae ni mutaramu wa utonga thiini wa kiama kia DCP. Thengio muno makiria tutie twacemania nawe guku ngakunyita ugeni mwanacemania nangi na tugakuona uri mitambo-ini no ukorwo ukigeithia mwiroreri na hiyo gitwire kuria wauma kuhana atia na gutari atia mwatwani na ndie na uru ndi mwega na twacokeria Ngai ngatho nondu wa mihumo ya muoyo na ugima wa mwiri kitagwo sound mind. Ni ndi mwega ngeithia rothe matwirorera rucini rwa muthi tuga kindu gia bata thaa ici haria tukinyite bururi wa mbere ni muoyo wa Ngai ucokeria Ngai ngatho wokira rucini na mwihoko ati ni gukwagira maundu-ini mothe at the family level, county level, kuria andu marathie bururi uyu itu wa Kenya guti kindu gia bata ta mwihoko ati it will get better. Rucini gukwagira andu magira maritu muno athoni maundu megie kimbeca kiuchumi mwihoko maro wona uria andu marathie ri maundu ni maritu no tha ciothe turauga atiriri God is a God of hope. Ngai wa rucio rwegega ukira umuthi na ikuru ni kwega kuni kunyumite kando na ukorwo thiini wa nek ya DCP kuria turoraga maundu mothe not just in the country nginya mabũrũri mothe twina andu makoragwo magiturumirira thiini wa bururi o bururi thaici turathondeka database ya kuga atiriri kuma America ri na UK ri na South Africa ri mabũrũri mothe 195 as many as of them as possible kuna andu ma to reach out turenda gukorwo na chapters chairman chapters niguo andu aria me Uganda ri
aria maenda gutunyita mbaru ta kiamari makome hamwe tuminyitanithie the whole world niguo na mitaratara itu tukamera tene turekona tukanyitanira nao thiku ici ngenda ni ciokire koguo ni easy no nwe andu cio makome handu hamwe tukamenyaga chapter with chairman witu chapter ya Canada ni uyu wa Germany ni uyu wa mabũrũri macio mangĩ mothe. That's what we are still to do na kumana hau rĩngĩ kimĩte na Ikuru andũ aitũ aingĩ mũno kuma Maunaroko gũthiĩ oro ũguo nginya kũrĩa gwĩtagwo Kamara kũrĩa gwĩtagwo Segesi mwena wa Thubukia kuma ha Kĩnũngi na Ikuru nĩyo the second biggest in contribution to GDP utonga wa bũrũri wa Kenya kuma Nairobi nĩ na Ikuru ĩ haha koguo hĩndĩ mũnaria gũkũ ũhoro wa na Ikuru mwĩka ũthathaũri wenyu rĩ mũkamĩgwetaga kahora na gatĩo kangĩ keho tigwetaga na Ikuru mũhĩtũkĩte nĩyo second utonga wothe wa bũrũri gũkũ umaga haha ũguo na Naivasha ĩ haha macio mohoro wa mahua mohoro wa tourism mohoro wa ki muthanga wi hau ki giothe very big na Nakuru town koguo Nakuru county no tonga wothe wa karati na mboga mwena wa Moro na Njoro no uguo mohoro wa kahua na ki na macani mwena wa Thubukia na Bahati maundu macio mothe manyitana ri Nakuru is very special na Ngai andeithia wakinya next year Nakuru erigwika rucini ranji na hwaini tondu we must keep Nakuru where it's supposed to be Ngai andeithia nyone githia St. Clair ndirahoya that is the way to go no maka tubaniriri na tukote hamu. Okay. Haya, we urona uteti uhana atia guku bururi-ini? Uga thoni ura kuhana wa mbere Kenya be njuge maundu maria mahiu mekuo. Congratulations kuri chairman wa LSK. That is a big issue. Tondu hari kuhuranira ihoto cia muingi na maundu maingi tunyitanagira muno makiria muno na LSK. So congratulations to Charles Kajamba na timu yake aria macagurirwo. Wakiri ndu ria muhiu muno kwanja athoni ni horo wa Githurai no twi hamwe. Hatiri thina thirikari gubanga hani odindaga ngiuga connection ya siasa na wathani politics and government no wathia andu acio magucagura no atuika muthirikari no ureciria wena kaundu urenda gwika Githurai coka kuwikare tiri-ini hau unywe cai na andu acio wahoyaga kura mere atiriri ta thirikari ri he kaundu mwajagura ri he kaundu kange tuteithia ikarathi na andu ariku corai nao twi hamwe corai nao mathaithia uria wa mathaithaga ukienda kura ndika twi hamwe gutie mundu rahura maendeleo no thio ikarathi na andu acio tondu tio wa mbere Jomo Kenyatta amatigire hau ugai Moi amatiga miaka 24 Kibaki ukamatiga hau Uhuru tia ukaguthondeka we niwe waciarwo suddenly niwe Messiah eno ya wagi ukariwa atiri niwe Jesu agutwara andu matu-ini ukawikare thi mere atiriri he kaundu ndireciria niguo andu acio makwire atiriri mbere ya kumamomorera long makwire atiri by the way ona ithui no tuteithike no riri handu agacira gakari gaka tuteithie koguo ndrona thirikari ikite wega urathi utuko tari muici urahura andu utuko niki ngurie ko ni kuru urahoya no ngiathi utuko kumahurira no tutige serious na nikio turatira tukiuga andu aya mena wathani at the national level na county they have no capacity gutikindu mena matina hakiri cia andu ni ciume cia Ngai no athi makuhe kura kindly be sober be humane coko mere atiri kwa no uthina ni riri andira maracagura gathoni uri aingira tuonete kuma 22 aigiri ni thuti menaguo wa bara na gutonga thuti tu maro indo cia muingi tu no cio marenda kuhahama nie ndirerire mundu ira woi ndie wa Nairobi no tundu ngirutaga wira bururi wothe na ndana ikorwo honge-ini icio cia thirikari ndauga woi hateithia tuwe na muici tina mamoroi niguo andu fulani mewere mugunda tundu thaici gutikiro tra trust ni mahetwo notice waigua tabarĩra ciothe cia thirikari nene guoya wa mbere oi mugunda no wathie oi andu magathie magakoma mahetwo risi ni riru Naivasha yothe na Nakuru town risi ni riru risi no gaka kanyumba gaku kaja gukombori ukaja gwika biashara ciothe cirakanjirwo andu aria o ene thirikari riu tuiwe nyu ni mwahurire kura horo wanyu githira aria riu mekuo ri at the county level ri makanyitana na national government ri magathie makabakia nyumba cia ngorofa na nyumba permanent we no watunyo eto ri muthini we no warikire horo wa kura ucio ni wathani we turauga nikio gathoni turacamba nikio ithuothe twathi kuga ni turenda iti ndirakwira ura andu maramba gukuria ui Ngai ninge no uko nawe tundu matuire mahenagio andu makakua ngoro na wathani mwega it is so unfortunate na nikio ndira andu mathuti gukua ngoro gathoni itu ru ndiri horo wa leadership tondu riri no akawa momore andu tuku na ni ndirekwira ui kindu giothe kirikika tondu turona kaundu tare Ikuru ukaigwa andu arari matiri maheo taito miaka 2030 no taito ekiheano list ikahurwo maita maya
andu makareho nja kuma Naikuru moke mahero taito Naikuru twi hamwe Banita settlement scheme twari igoti-inĩ iyo andu a Ngai makiheo migunda ni moi makiheo migunda igoti rikiuga ino timu ni njega ni heo taito thirikari no yoka andu mararutwo kure marutwo marahoro iguru wa broti gwaku akora mundu ungi niwe wiku na banga riu ri na ni andu riri ni horo wa thirikari ino PS ni wa Naikuru mubunge wi hau na ki yothe governor thiini minister wa governor no wathiuka ku akionagia national government ureme kuria migunda it is very unfortunate nikyo uga atiriri oye Githurai itu I hope hatire mundu witemeire akamenya haha ni ngurugana ki na broti ciganona kana make thoko mari andu anja andu anja moke ure kuratuika moke maihore Githurai nigu endairitwo Githurai ile tiri na ngumo endairitwo that's what I'm saying na reke ngwire ni ndira andu a Githurai Rorai maitho meri na muona handu mukuhatiririo handu harahatirianirio hani ithuĩ twiceti kurakirwo marakiherio niguo gukorwo na uthii wa na mbere undu wothe kuragithio Singapore undu wothe thirikari no irauga turawoya na doubt ta maita 10 tondu hindi agutwikire maundu mothe ni kuhahama indo ri you suspect nothing good is going to happen gutire kindu kia kingi hambe tondu riri uria kuhana ni atiriri kaingi hindi amaruga ni mareka kaundu hena motive wingi either mugunda ucio nuraiywo kogo hena interest hena ikana andu angi marenda kurehwo hau kana thoko yakwo andu angi riu moke moka ari maihore thoko yo megwatire thoko yothe twikenda united that's what I'm saying ndoka ate gyote maitho na haria tukuhitaje twaria nawo muthenya na atongoria itu akuma miene yo handu honeka hena ujanja tuguthi gotine turugamie mubango ucio wikarei twoya thirikari ri ithu tukameka uria marenda tutigwikorea ithu turenda tugeka andu marenda kuga thirikari ndirathikiriria muingi irathana na Githurai ndirathikiriria ina wici muingi muno wici wa migunda yothe yarirwe ni mioe na makeherisia miaka 50 mundu raka mukawa wa 84 mugunda warirwe ri ucio ni mundu nomo yani we handu uthi woe mugunda wake waku uthi ugure mugunda wake mukawa urathi gwaka mugunda-ini warirwe tondu weheire lease ya miaka 50 na watunyire mundu wa Ngai wari hau waikarite hau hena andu me hau igana rimwe kuma Naivasha ndabali meyongani tuthi gotini ni mwathi mwikanjiro lease tutigithi gotini tugisiki for compensation eto ni mwigatirwo na riu ri na thirikari ingi yoya ri mukarehe matathi macio tumucokio hau are we headed to the right direction no very badly gathoni we are doing very badly kegwire it's so painful ndera andu tutweterere nginya tung'ang'ane hanini tondu wathani kindu gitagwo wathani andu aingi aria andu moire thirikari no unfortunately nitwagerie muno kumateithia na wega ni ati ko turaria twija tugiaga ti gutiri tumenyaga wa thirikari athoni am an expert on delivery ni ndari ku tukigeria kumira atiri ni tuteithia andu aya ai no ukiona atiri ri fata wa andu aria meguo ri athoni ri ni matongeta family ya Njomo matongeta family ya Moi maiganane kibeca nona iyo ni intention ndiari guteithia ati iria ria batire ndiari kahona macani nona ndiari genuinely nona nikiona uporaji urathi na mbere kiundu ukona andu matiranyita kiri athi na mbere so state ya bururi uyu ri ti kwega ni ndikwira andu kwina mwihoko na thirikari ino ni ngumwira atiri tumiririe haria twena twahaterio muno ri tugathi gotini tukarugamia tabarira imwe niguo tutikagithire ithuothe twetereire mwega uria guguthi na mbere haria mbere that is how it should be for now ndirenda kwira andu no makatwikare muoyo to Ngai nyatwete muoyo andu ingi ni marathie mbirira-ini ithuĩ Ngai nyatwete mihumu tutigukua ngoro na mutigukua ngoro Gathoni na leadership mutigotua ngoro no teti tondu andu makua ngoro andu itu ni tukuri mugucagura atongoria ega for every soul there's a David andu aria moka mathukanie bururi tikuga ni wa mwisho he mundu ungi mwega thini wa MCA niguo ogo MCA wanyu ni agwikire uru miaka yo thirite akimutiganiria akiaga capacity guti undu ekaga tigana nake ni mundu wa Ngai wereka thie wena chance ingi iti next year etha mubunge ogo mubunge waku ndukumucokia ethugie thi ungi after every 5 years there's a chance riu ni ndi hau hariri what is the way forward niguo etha governor etha senator etha ki yothe ithuiri ta timu ya DCP ri na timu ya United ri tukumwethera president ni tukamupropose na tiri tugacagura githi o thiko cigithi andu matirona andu acio inyu murakiro mutakiri na agenda president arauga mutiri na agenda mutiri na track first of all ri ndenda kuga atiri muthenya haha barigici president William Ruto ndari na rutha rwa gutwira turute agenda itu ni arute scorecard yake agenda yake ni kuraga ciana agenda yake ri ni guthogothagia githomo agenda yake ri ni kuiyabia na e-citizen agenda yake ri ni kuya ni sha kuharagania nyamu yothe yari NHIF agenda yake ni kuya maruni mataramite kuria marathi agenda yake ni kuya mbia cia maendeleo gutwara state house
agayanagire daily aheanage mbeca handouts iyo ni agenda ira atuhe scorecard yake ya mĩaka arakĩgacĩrithia nginya tabarĩra ya Nyota kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nyota reke ngũire gũtirĩ hĩndĩ na ndeugire handũ nĩ tũrathumbũra mũno roho wa Moi wa Kibaki. Maũndũ marĩa marekĩka ũmũthĩ mareke ngũire Kibaki harĩ arĩ na roho wake nĩ ũraigua ruo mũno. Gũtirĩ Kibaki angĩathire akombe rũni rwa 5 billion okĩaniare for free ever. Athire Nyeri akĩra andũ tikaigua ndĩ mwana wanyu thiĩ gabengi kangĩ hau nĩ ndaikũrũkire kĩ interest mũndũ agathia akoya tũbeca twake akendia maembe akendia mboga agakũra we mwene hatarĩ story nyingĩ to mwaka woke wĩra ati nitakutoa chini ati nikupatie umefaidhikire uthi boda boda uthi taxi uthi pick up uthi bathi. I don't have to just make sure there is money. Circulation ya mbeca we nĩ gwĩbanga kana ũrenda taxi kana ũrenda probox nĩguo gũtirĩ hĩndĩ Kibaki angĩathire akombe mbeca ile tũkarĩaga thoni. Koguo we ugaga athianiare for free guonie gũtega thamaki no ti athire agĩseti nyamũ cietagwo youth fund nĩguo when women enterprise fund nĩguo uwezo nĩguo nyamũ icio ciothe agĩbanga atĩrĩrĩ thiĩ we tũbeca tũrĩa ũkũhota interest yĩthĩ gũtirĩ security kĩgiothe. That is how it should be. Ithuĩ twa proposed that twa thirikari-inĩ gathoni nyamũ icio ciothe icombine so depreciation was too much. Women no acio uwezo no acio youth fund structure wega mbeca icio ingĩrokire bilioni 5 ciĩkĩrwo hau nyamũ ĩtangathwo mwanake wĩtana rivari Turukana rĩ kũrĩa Wanjiru rĩ Mũrang'a rĩ Moro rĩ Elbagoni rĩ mũndũ kũrĩa Vihiga rĩ agathikithia ke agethima akamenya atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na nduthi nĩ savete ngiri 50 so ngiri 50 dola ici cia Nyota rĩ tarũni rĩ nĩ ngũhota kũgũra nduthi ĩngĩ na njanĩke mwanake ũngĩ nduthi yanjie kwĩrĩha no ateithia economy genuinely. There's a difference between empowerment na nyamũ ici cia tũhũ ciraheanwo kũheo mbeca mũndũ agĩthiaga nona umenye thirikari yarĩ mo structure nyamũ icio ndagweta irarehe hasara irasinki na 11 billion mbeca cia thirikari iria cianyuire maĩ nĩ igwete handũ president aragweta hasara fund nĩ igwete ũcio nĩ gwĩtagwo unafik ũke wĩrĩre andũ maũndũ igana rĩmwe 2022 ũbĩre mothe handũ heane ithabu ũrĩa wĩkĩte wanje kwĩra andũ twathi Singapore tondũ rĩrĩ andũ bottom up na mamboga nĩ marakĩoneka no tu nĩoĩ mũtiũĩ Singapore mũkorio kũrũ mũrathi Singapore kũrũ mũtoĩ na mũkanjia gwĩtĩkia Ngai wĩra ũcio waitũitwĩra mũno kũraga narrative yo we koguo ndũrona ũndũ ũcio ũgĩkinyanĩra tũtirakinya narrative ya maheni ya Singapore nĩ kĩũndũ kĩ illusion nĩ kĩũndũ nuona ũrĩa mũndũ akomaga ũtukũ akarota rũcinĩ wokĩra ũgakora ũrĩ o thĩno nona ukarota ũgĩthiĩ na ndege kũndũ matu-inĩ ũgathiĩ ũgũkĩhũranagia na kũrĩa makũmbĩ-inĩ ma kũrĩa igũrũ rĩu nĩ kĩũndũ akirĩtire ndĩmĩtĩka nĩ illusion na rĩu nona nĩ kũratuĩkire thirikari nene nĩ gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na kaunti ya Nairobi nĩgetha gũkĩgacĩrithia motungata nĩ ihenya mũno tokorwo no rĩmwe rĩa ikinya president rĩ kĩrũngũrĩro ũrĩa kũhana is a master of narratives nĩ ndagũikia kaũndũ gakahĩa agathiũrũrũkia agĩtwĩra irarĩ nĩ mũganga mundu akitenda wiri wa kung'wa reri mama mareke ngwe andu aingi matiwe wega kana ũru araira moe uria merirwo kuma 2013 niguo no hindi akoratwikire nenda kumutumira politically aramuthambia arauga baba yetu owe mwene riu ri ayukana kile maka Hastings versus Dynasty ni kaundu warugire niguo hote kuoya wathani theci gatiraruga niguo kagweta ndagika gweta to riu ni karutire wira wako ka deep state riu ni oki atwire horo wa Singapore kiundu gitari ku illusion fantasy kiundu akirietite niguo ki aje maundu mahoro araje miako akimura miake no murona ri ni Singapore koguo heita mwiki ndona kaundu na kautu kaguthite reke ngwire gatirokiriria turakaringire karakua riu yu wira witu tuya kaundu kamaheni araruga twakaringirwo hau rucini tugacokera tunake athia rucini akaria kaundu agacokera thaa 7 gwikinya hwaini mukaja kona ikwirire kanima ni ndathi gicagi themba ri atumia magitegete ati hegi Singapore marathi meterie muthenya wa kugata bathi mathi Singapore it is serious leo ithu tutigitiga kwaria ni ithu turiragia rucini thainya mugatweta tukaria ringi na hwaini ninge news cia hwaini hari aririe thaa 9 na tiko muhura muramuhura gutire ciareka ciake tugacoka tukarika tururiri no makatuthari andu aitu twakira hanini tumundu ni ahirwo kanua tukuona uru muno no mwaka niki andu amakiuga ati gacagwa tie kwaria muno twerie munene gacagwa please thaa ciothe aragia aria rucini hwaini etia TV warie tondu waya wiko uguo andu amekoja
mekwanja gukuo makionagio makianjia kuingira heho ku ithu turera yugo o muthenya niguo tuyandu itu hope tondu riri ni tuingiriria mathini-ini maya na no maka twirute tukwiruta naki na kwihandu itu information wagwa tohoro wa Nairobi riu ngurie we ni uremirwo ni kurutera waku wa national ni uremirwo pio maundu mothe ni maharaganire andu ni marerire muno no mbio raheana ugithiuruka ugithio kiheanaga mbeca mundu anjuria ati nyambe ngwete na ihenya cost gathoni ya mbeca iria itumagirwo guthi gutwara 5 billion cost ma minister nona gatenti kau nake haria mbere ka VIP andu acio the mekuthi ko ithatu per diem mauta ma ndege na kigiyothe irio mariria kigiyothe ati ni undu wa tukuoneke atiriri politically ri roni ru rwari dispersal 2023 niguo ndungwa saidire roni ru 2023 lu magianegerirwo genuinely na ici magiruga atiriri niiri ndagurire nduthi igiri ni roni ndo waheire but it was political no maka president athi eonanie iyo niyo itagwo PR na nikyo heragwo gathoni witu woya gitikia Biblia woya Biblia rather woya giti na woya Biblia umuvaga from politics to governance oye kama undu kuringana mitaratara ya thirikari uria Kibaki ekaga ugatigana siasa ukapogeka wira tha ici kuma hindi yo no ngari iguru ugathi ukauga ati ndathi gwika kindu gwitagwo ki inspection ya miradi it's not like inspection ya miradi like miradi irike ugathi ku commission muradi urikite andu magateithika nikionaga tofauti ingi mundu wandikite the president was here but there's nothing to show riu nguri no ari mune wira wa national no athi kuingira wa county it is illegal gwire it is true heno undu ni gitwika umuthiri igitwika for example kunyumete na ikururi the governor kana senatary heno ndu tungithie tuhoe msaada kuri wira thirikari cia national hari budget ciao nona heno ndu thaici governor agisetia handu mbeca athi kwa thitima maraya sinake na moke marehe ki thitima twi hamwe heno ndu he miradi ya thirikari thia na mbere ungiuka uthi uhoe mbia icio tondu ona thirikari nene ri irio Kenya na rutaga wira Kenya no ndu gukaugia atiriri ati no waheana in short reke ngure what happened riu nage kuyu kiega icio ni functions iraneanirwo hatire difference yo marekire no re NMS yekirwo icio ni kuheana riu fiu nyamu ko ni kuonania Sakaja hatire wira ararutaga riu reke ngikuire Sakaja ni mundu andu mai na hope nene muno Sakaja nene muno gutuka ndathomire ndarikire University of Nairobi haha maundu maingi magiteterwo agithie through gutuka ngane nyita degree ingi andu meciragia Sakaja ri ne guteithia andu Nairobi it is so unfortunate it is extremely unfortunate niki giathire na ne aregmo fiu capacity ya utongoria ndari ne ainuke kahora hoke mundu rahota utongoria jiji na ne gucokera njuge andu ni matucambithagia muno andu amoka gotetini ni undu hihi ni wa besha kana ngumo kana taito ya mweshimiwa andu aitu ari genuine otio thina kana thina ni muingi tondu muingi niguo macaguraga no andu aitu genuine ari afiu twitikiti no horo utongoria no tetina wathaniri ati uhoro wa either guthie siasa guthurwo kana gukorwo thirikari-ini ri politics and government level yo utongoria ri magatwaga andu mona ithuothe turi oru generally ni andu aria matenyerete na ningwenda njuge mothe tondu this is a time of decision regine ndi ma decide please mama ekonoma ni maduri na mwito aikurunda uteti ni ukunina uguthio hare ni uguthio yethe tubeca ona hiyo tonye uhoeto magana meri ugu uhe atumia ugu makugire ngemi mana mareke ngwiro muthe kiu githi ni uguthi woe kiu nikyo gigakunina uguthi umeno ni andu tondu na mwito you see aikondu na mwito wa uthindikaga na gitiri ukwaje kuna andu makunogia na manogio niwe uguthi uruzi ngumo rito ya kurithire uhare wage giti the other time nginya mwe waku wa Ngai uria akuhete thino ni uguthirathira ni undu wa guthi kuingirira maundu tarahota maundu ma utongoria na uteti dikana maundu macio ni mahewa experts andu aria moy nyina andu magistirago ni uhoro wa utongoria na uteti no ni undu uthire wira utarahota Sakaja ri nyaberu sete ni amiedia nyaminiana kuri national mahitia ni mao ni make niguo ndiroria ni make kana ni ma muingi uria wa muthurire mahitia maria mekuo ni riri kaingiri laia ni kurehero marehagirwo andu kuma iguru ciama icikauga o nwe candidate witu that is the problem na ni no nyende njuge koguo muingi uthuraga ciama handu ha mundu ungiruta wira moka makareherwo gutie handu Sakaja ni boardroom ya ugira ati no gutuika governor ni no nikio renda kuga atiriri thaici ukingi uria wi haha ni riri lekereia yuge uyu ni MC uria turenda
Lekereia yuge twarohora maseneta maya marugamite guku na uraia yagirirwo gwika raia yauga uguo ri nikio ndauga horo wa party leaders nao andu akiama ni maigue mugambo wa ground twe hamwe ni mathikirie maigue tiri it's not about me in Nairobi deciding on behalf of DCP ati no gwika IBCD leke andu a Murang'a leke andu a Nyeri leke andu a maugi atiriri tauni nguthia andu makauga na payo menye uthi wire Gachagua ithu guku niyo tukamwira MC guku no MP no ni andu marauga hindi yo that is how it should be na nikio tu uhoro wa guthikiria ground ithu twaitu atiriri na ikuru ri no urendeka gite ABCD Murang'a Nyeri kuria Embu kuria Kirinyaga na Laikipia na Nyeri na kuria kungi guothe andu kwa guthikiriria ground urauga atiriri ni muingi ukauga ukaruta ritwa ukaruta ritwa kiama na kio ri gakoni ya guthikiriria gigakuhe federal gakuhe nomination that is what we are talking about na nike jugia ndo itu twari haha ithu twi haha kumikishua mathitia maria mothe mekiru ni ciama iria ciana korwo ithu tucithondeke wega na njira ino ihana atiriri hekire turorania hebu ukakagwa atiriri oro nomination ngamira atiriri kiama tigikiu gathoni ugikorwo andu marauga ni ure popular hari ingiuka na mbeca nyingi twayo kunengera gitiri tigitiri ngugiuka na mbia raia ri iguthi kwe mundu uri next kiama ni kia rusiki ketuthio kahora so who is fooling who that's a mistake we cannot do like ajokere ringi hana Nairobi kira twegwa ni riri raia ri kuringana mathabu ma mekuo ri niu irenda no ino togore turia ni ko ikimenya no kumateithia by now niguo 15 years after devolution theu nyamu ni endio Nairobi ni endio kashi hau it's one fit na kiona ginya ma MC makiuga atiriri ithu horo cio tutio no now thina ri no makoma kiuga uguo niguo nao metwo makawa guthoka wa nyamu horo inyuiri mutenyete na story haha te MC ni mara impeach ri muigo mechamano ni eko etatu kiona ni kiaje guthiuruka hanu wega atia kora tuika Sakaja last time aseviro no ni Raila Raila ndariho nikio Sakaja hatenyerie State House last time aseviro ni Raila na kiriho Raila no makatanyerie State House it's ni kiuru kirathi na be na gwicojo it's so unfortunate but that's how it is tukimurika uteti uri uragithie na mbere wigi kiama kia ODM turonire Sifuna muthenya uri ungi agithie kuri uguo Kitengela hihi ni kuonania muoyo wa Raila ka the spirit of Raila is alive or is back uria kuhana ri Sifuna andu othe ODM meteketie atiriri Sifuna niwe among the few mena gatimu kau ka Babu Owino na Orengo nacio aria mena roho wa Raila aria mena ngoro ya Raila na wega wa Sifuna the only thing I want to credit Sifuna daraja kwaria Raila akua augaga Raila hau ni ndira support Ruto hau na ukarehero thina gotikane kurutwo haiya baba akarugama mucamani uyu ungi akauga ni ri uria uyu araugire ri ucio no musimamo wa kiama that was a done deal riu reke gikuire kuria Sifuna ekua ODM iguthi ni kweguthi tundu metikite ni wena roho wa baba na ngwire umuthi aikorwo Raila ni eheririo agikorwo hena andu marutira Raila muoyo magicorore egukua macorire tundu ni manjire gwitigira Raila ni akarugama giti next year kana oe kiama kiu agitware opposition andu aikohe mundu wekire wacorire uhoro uria Raila ekuhuruka ni majendia Raila aririe kuria who told you ati ODM ndigakona candidate andu magipaniki handu agikorwo hena undu ekirwo muru makenje kuona ara nikio urona ODM ihenya rire maratwaririo reke ngwire na muiguagira muhoyagire Dr. Oburu Odinga kumukuro ugu to mundu ucio ri ona ndamenya ira nya mbere ni thimu arahurirwo haraka ona andu matere maramenya Raila kana ni akwa ithanduku-ini ni atwikite niwe party leader tundu hera andu matendaga mundu ungi atonye mundu powerful kana mathi moe ma deputy party leaders acio matingihote kuma control no na riu uguo na nikiona nginya kuna ihenya ringi muno maheto dendeni ya mweri 3 wa Mei maheto dendeni ya mweri 3 March maigate Sifuna hidio ni anniversary ya usaini 10 point agenda magacoka makayo dendeni ya Mei maja ikoro yekeka between ODM na UDA na andu aria meho aria mena fatano na ODM thirikari-ini makamenya mundu mangota gutumira na ihenya gwika mundu macio mothe ni Oburu Odinga nikiona aratenyeri ihenya bia cikarutwo cia guthie nek kuga Sifuna eherio mundu macio mothe mathi na mbere tundu hena andu mena fatano muno mundu meciritie atiriri
matenyerera kuoya ODM ni moya raia raia yathongire tene na Sifuna ungirora bari ya Raila Ida Odinga Winnie othe timu yothe niwe mena andu na ni mathire nao riu urang'ang'ana guthi kuoya cero haria ati mwandikanie na cero it is unfortunate this is all you can do andu mahore bururi gato hinya rira atwarwo ri ona gimo wake wa mwiri no ko ihatikaini na riu ni turona Sifuna enorume muingi muno na ni erigirirwo gukorwo agithie muthi wa Jumamothi kuri uguo Kakamega muonere waku wigimainie na mucemanio uyu ni uriku wa mbere ri ni ngwenda kwira thirikari ndonire ira Faruku akiuga ati ni marenda kuona Uhuru Kenyatta ati no rafandi Sifuna atigae na siasa ati ni mekurugame mushara first of all ona magirugame mushara ri Uhuru Kenyatta ndari bene kama mushara ga thirikari ati ga pension ati go survive that's number 1 that is an insult number 2 ni magerie number 3 so ri uri ndage kiondu hena thina uriku riu turonire atiriri hau Uhuru arakinya riria kethi na bena ukinya tu no marahuhia ni majire gwitigira influence ya president Uhuru Kenyatta leke tuone uria tukumatindika na njira iyo tondu ni mena guoya ati no rafund thina wao ni ki ngorie wena thirikari wena tear gas wena GSU wena NIS wena Fego na wena thirikari niki hi maretigira that's the question na ukire na riri we deep power state, yes. We deep state mwena ndo ciothe mura control budget ya 4 trillion niki muretigira niki shua heka ndu mukoto mugika guku mugithiuruka ri why should you be afraid nie ti ndwike umuthi senator Jokenya nyinainage hau ni mundu rathiuka ku na ndegiteini it is me to use the position I have to do anybody else niguo ito ndegiteini koguo thirikari ina guoya ni mamenya maundu maya mekite riu reke ngwire guoya hari orokeire na wewe ni kindu kiuru muno ko ni mundu advisor president Ruto ri matira hutire Sifuna no tundu ni enda kunyita ODM ri na Sifuna ni ararega ri mareka kimisi kiuru muno gutisha ni gutisha tundaumite gutisha kuruta Sifuna ya goko ri ni maraguthaga cagua ni athire kanitha tondu kirimari no makage kinyitwo wega o hau makirete ri NIS kamwira atirire Kalonzo iguru ri akaje kuhura Kalonzo na Sikuru fara ya Sikuru niguo akiragirete ri ucio Sifuna ne umirira mwena uyu ungi riu ri none tire kaundu interesting ithu twari Githurai nona ithu tutiahuri uratia gas riu pothe riu sade no kuyu tia gas cithie ku sade no tia gas ni ithie Kitengera was it even right borithi ni magirirwo gukorwo maki the signs of a failing regime Ruto gwikinya August rurimi rwako rwija ihenya riria kuna ndariona muturire uyu eciragia bara ne yake na kuga mukabira gwitagwo Gachagua koguo mungethaniro ni kuganira muhumia bado tutiturona anything eterera hahu undu urathi nginya hari August etikiti ni bara ekomeshape ni bara yake turugacagwo ni bitate tu ni umire giti ni yake na kirima ere mabururi ma monge mothe ri kabira atiriri ndu yanyu ri uyu ri ena bitterness tu ni umire ere jamire ingi ciothe ndu yanyu ni mugikuyu iyo niyo yari kanyamu kari ho ga tribalism no kurikania riu ri the fact of the matter Ruto to mwiko yahiteirie ahiteirie andu othe Kenya riu ri horera ro uguo agithi kugutha Kalonzo na Farari uyu Sifuna aumirire na raia yothe na guku riu ngiuria atiriri wathi kuhutia youth yake kai bate ukuria live riu acio matihutagio to they have nothing to lose matire mawira ni graduate memushi we uka graduate wakora sister yako na brother ko memushi mwako muri atatu graduate nyumba mukiroranaga mundu ucio ni kiuramwira right riu ri kigikuhio horo githima tiahura tia gasi Kitengera Nigeria Kakamega nacio ni baruya tigaru ati ni ngima mari rucini magwe street ni riu hati ati maselvi kundu kona selvi nyingi ni andu makagwa na ngima fry makagwa atiriri wacha wakuje riu ri uraseti abato kuni home ground na ruya othe ni maumire ODM tene othe mena Sifuna mamwira atiri twire kura tuguthie na timu yothe ya Marara unonda keu kura Western ure kuhana hena Sifuna runioka niguo hena Marara hena of course Boni Harwale no timu itu hena na Tebea hena Eugene Wamalwa na tongoria acio angi othe riu kuguo othe ni locked na ukamya ni locked on Saturday riu ri alafu ri mistake governments do all over the world umuka nioka aje gutisha you know agadaga finality gutiri rallies gutiri maandamano ati we president athi na mbere gwika siasa akiuga na inspection tour we athi na mbere itu weri ni super
Ni super. Na niki riu thirikari iragitua ati niyo iri tuagira matua ni amegucemania kana ni atongoria riku megukorwo magithagania mucemanio na arumiriri ao na gigatiba ni itikiritie Ngai ekire ri ndeciria othani uria Ngai arekire arekeire Ruto atuike president niguo andu othe mamuthome riu othe aria matari sure about Ruto ri othe mamuthome including aitu aya twamunyitite baru right andu othe mamuthome riu akorwo open ndu wi haria wina power riu ri you are exposed everybody can read you niguo twarikania na Ruto next year turikanie nake once and for all andu othe me hamwe tutiari hamwe ino ndu akina na kanua andu matiari hamwe angire mona hiyo mundu uri no acenjie bururi niguo reke oke ehane kiuga rianika na mukome niguo githi DPP ni marikitie macira mothe mandu aya mari witima othe ari ndiku yakinya kwi mukome ni ri auga matiguteka prosecuted niguo niki to president yaugire atiri rocio matwara igoti-ini it is indicting him itru ni gari cia jikecia riku ni gari cia Nike 47 ni guthondeka ni maneo atumarite akiwa matigwika atia matiguthitango of course twathi kumathitanga one by one mundu kiumbe njoke haju atiri one president Ngai arendaga riri tundu turi a Kristo niguo twika maundu ma mothe tuthoma Biblia tugathoma horo wa Danieli na Joseph na David na ki tugathoma muno horo ucio wothe uria Ngai ekaga hindi ya tene uria Ngai arenda ni kuoneka mundu ukahora ukirora maundu maria mothe president areka every day ni ruri rwa kuruta tu ni athire ni oraga mwanake hare kitengera mwanake tu ni hararia ya Sifuna niguo ya enaguo niki because I can tell you young people the millennial na Gen Z othe ni athiu riu haria tutari shua kana athiu ri no acio na no weka no wanengera Sifuna ki nyamu ya kubugutha nayo owe mwene waune ngamwira ati adia kumuruta kiama na guti mundu toi ni president wenda kuruta Sifuna ti udi mwira ruta Sifuna ni president riu ri lari ni kaguthukuo Saturday uri utari wona riu andu othe makome sawa riu ri ni president itu urakosi kindu giki giothe riu andu othe makome set kuma rucini makirora guguthika kame na thika itu tieterera ati giki giothe ni ciona cia nyuri cia koci live uria kurathi nambe andu othe mamenye kuma hau ri agiciria hau niho muico ri ithuĩ sadi twi guku timu ino ingi yothe ya United Opposition ri ina Nairobi tuhore round ingi Nairobi guku niguo mande githi thiko icio ithatu githi na Nyamira Monday Tuesday Wednesday Saturday andu mahuruke magicoka Nairobi twaruke Naikuru mweri 27 na 28 riu president arithia haha kugutha agakora yangi hare turenda gukona timu ta ithatu kana inya ciathiuka Kenya ino by August 3 andu makomo menyete this way to go na njoke njira andu aitwa a Njoro na Moro poreni sana twabangite thabari ya mutongoria witu Rigathi wa Gachagua ya thiku inya na Ikuru yari ya Thursday Friday Saturday Sunday no riuri tundu ntwenda kurehe ayangi othe eri United Opposition yothe eri riu kuiga andu acio othe thiku inya na Ikuru ri atongoria haku 10 na timu ciao ri ti possible tugayania maita maya twambe tuthirita ri thiku igiri ni tugacoka line ya Njoro na Moro na Rongai na kure Soi ere aine mutire tigira tharikira iri ikoretwo kuo riu Kenyambe nguire koguo ngiri Kenyambe njire andu a Njoro na Moro aria mukahota please ukai na Ikuru mweri 27 next Friday Kanu House twakorwo haria Kanu House 10 aria mukahota Rongai kure Soi South na North na Moro na Njoro tucamania hau na Nakuru West no tule mu guthi West no tukauma mai mahiu thaa 4 on Friday it's a week from now tuthi Naivasha tuthi Girigiri tuthi Kanu House Saturday tukiririe twajirie hare Heshima tuthi mairo ithatu tuthi Ahero mairo 10 tuthi Kabathi na thufukia tukarikiria rari Nyahururu Saturday next week uria kiuria kiega muno riu ri athoni witu ri no uge tutigathie Saturday rari Kakamega ati tuntatiga gutharikirwo riu ri nguria atiriri ithu hati ndu twikite muru no makatweria kiama gitu no makatweria ndui tukionete hau kabere muno haria rigijia kiri no muhaka gukona tharikira twakire sadi guku kiria githura-ini guti na tharikira haha ni mageririe ha tauni uguo na kigiothe tweria andu atiriri matharikirwo ri na this is very important to say mwaigua mundu wothe reke nyambe njugio wina na atia andu ni magoka aingi muno andu aitu inyue ndi inyue ene thirikari ni inyue mwamicagurire mwaigua mundu wothe mutume hau gatagati-ini kanyu urarehe ngahiha munyitei mweherie kuri andu
ndauga in a very peaceful way munyite mundu aje na ndio no hatukona mundu tumito kurumana kuenda huko gatathi ni kandu munyite ikahora mwire mundu wa Ngai umucamania gaduma waku ithu tukite riri ithu turi arumeri ake a opposition na thayu mwega niguo mwaigua mundu hau uratureka turikia tunyamu hau agatutia gasiri thimu mukora mwire muthigari haiya ithu tukire rari kayoka gutuhura thimu ari nake mumuherie mucamani mwire muthigari anga brief yaku ri ni mukuhota mucamani no wa thayu kegwire the power belongs to the people andu na Ngai peke yake tutikwa wika micamani ati nundu wa guoya ati guoya waki riu ri andu matire metetie Gachagua na Ikuru niguo matire mugite turete Matiang'i turete Kalonzo hey, this is the time that has come tutikwa nundu wa guoya ngurie ithu tiri turathi tambae ni raia ireti andu acio raia ni uke imagitire raia ni kamagitira hathi undu ungi raia ni goka na ni renda kwira anake aitu ndaigua hena andu mabangitwo hau andu 1,000 na Ikuru makaheo mundu 5,000 anga moke matharia mucamanio na ki andu 1,000 na andu 1,100 aria meterire Gachagua ri na timu ni aingi inyu mutigaku andu na bathi mu mathamie nginya ku na Ikuru ithu tutikuaga andu maumagira macani-ini makumira ku tamai mahiu makumira muthanga-ini moke hau mathikiriria andu na Ivasha nio makerehe ithu tutie na mbia na cia gukombora bathi gukua andu ithuĩ andu nio magatu andu hau niho tugakora tumarĩrie tutikuaga andu ithuĩ na nikio ndĩra anake aitu please na ni ngwenda kweheria gĩtikio gĩgĩtagwo nguni turu ngĩuka uge nguni cia Ikuru ri acio ni ciana citu ni brother na sister citu hatingĩruta nguni acio ni anake aitu na ndĩrenda kwĩra atongoria handu ha gũthiĩ ũkahe mwanake 500,000 thiĩ ũkarũeri yangĩcoka atarĩ muoyo no ũrutire mwanake kwa nyina na ti mwanake waku twĩ hamwe tigai ũhoro wa gũcakithia anake bara tuire thirikari tuteithia andu mwore hera jamu andu angi moke moe thirikari so me want to appeal andu acio the mara mobilize for Friday mundu amwitari amunengera mbia ri oya mbia itu riu ri mundu ekwena mbia nyingi muno tuceuma na wathanduku ri mbeca nyingi na no ikuma ri cikurukite na Ikuru ri nituramenya uguo we oya mbia nuko mwakinya haria wekira we ndukauge kana ca ngithiru kehirwo mbia we ikara mucamani no thikiriria ugere uri andu acio mauma ingi muno ni kuremire andu mokire ingi tuona ntukuhurwo na inyu andu aria ega muna andu tacio maririei muna nja kwaria uru tareka tizi ya kwaja kurumana kana wikia mahigari mwarie kahora na mumunyite andu atatu mumutware thutha wa hema werehi mucamani uduma wako the same case thigari citu I want to urge let me tell you munona andu yothe marikia taya mari witima mundu ekurugama bao-ini individual ndori kana mundu uragire Lex Masai nona mundu haya Taram urari OCS uyu mwanake wagikua mundu ekurugama bao-ini example ni aikomine awitima thaici twina nyamu twiho dikwaria details tura capture every detail of any meeting nito uguo nituramenya no wiho thigari ciku cirugamite ku ona waikia tia gas niturakuona na ti kunene bao-ini haraka bao-ini na ICC ni wabe ureke process ya guku ucoke ukioromo twakona surveillance everywhere mucemani witu kumania na thaici ni turamenya we biku thimo iria urahura ukiheagwo thaici ikiatia gasi ni turakuoya one by one ukuoya kahoro utige muthuri wakona mutumia waku na ciana uthi bao-ini we are going to do that very fast ku ni ndira kwira nyamu citu ciogitiri uri wakwira ukiorathe tia gasi kana mucingari ni okewe mwene ogo ni ministeri ogo eno urumeri ni okewe mwene aiki ni tia gutumira tunuku na uru muno let me gurie kaliko turathi eti next year twe thirikari ukori uku ko borithi ni marahuthira hinya mukiruku nie mareke ngwire ni ndingibure muthigari tundu hera kwa tiriri shoot orderly nona order ya guikia tia gas nona order ya kuratha nyuma kuma iguru gutiri hindi muthigari angithi ecirio muthi ne gwikia tia gas ni thimo ihuragwo nikio ndenda kuga atiriri ni kiringimira ni riri athigari aitu ii koguo ni maheagwo namba makerwo turenda andu ta 10 makuite to ni mathia makerwo atiriri haya weka tia gas riu kundu kungita kure ta witima ri tia gas ginya makerwo shoot it must come from the commander in chief of the defense forces through the CS iyo gutiri mundu ngithia iketia gazi oro ugu ni makomeritwo hura kiria ukorwo mwiku oro ugu naguoka ni guthitangwo acio nene matagitwaragwo bao-ini riu ure tugwikari nikio turenda kuga atiriri we wikire kindu gitagwo unlawful order yes
ndungihota ona we officer wa thirikari ndungithi o implement unlawful order tondu it is when ukunyitwo tondu when waikia tear gas na we warathana niguo that's number 1 ni ukuone cira wa itima it's a very interesting case tondu andu cio marikuo na matietigagira thank god mararatha uguo makionekaga itondu riri ni mahetwo instructions na ici meguthi bawo-ini president ndio korwo bawo-ini mukome ndio korwo ndio bawo-ini IG kaja ndio korwo bawo-ini no the ni meguthitangwo cira-ini the only person to guthitanga ni president tondu ndathitanga gwe egite-ini no ICC nditamburaga ICC ndiwe kana we president kana wiki na ndakwira atiri umuthi o mao mandakwira atiri umuthi ndungiheo watho ngai akuhe president waje kuraga andu wicirie wewe superhuman ona ni wako na muthenya wako aya thengio bae ni tugucokereria ndero twambe twikirie oro hanini ndugathi kuraihu mwiroreri ni tugucokereria thutha wa ihinda ritari coho. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. tugacokereria oro ringi ngakunyita ugeni no turagithi na mbere na ndereti ĩgiĩ ũteti na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩna Dr. Peter Bae nĩwe tũrĩ nake thĩinĩ wa studio cia Kameme TV, nĩ mũtaaramu wa ũtonga thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP. No tũthiĩte wega tũtanathiĩ bureki kana gũgĩkiria nĩ ũgũkoretwo ũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ arĩa mekũnyitĩkana mahĩtia ma tharĩkĩra nĩ megũtwarwo makinyo nginya igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC. Inyuĩ nĩ mũrona ta maabitha borithi makoretwo makĩhandũ mũingĩ na njĩra ihana atĩa? Na njĩra njũru mũno, na ndauga atĩrĩrĩ, he maũndũ marĩa tũgwĩka. We waheo unlawful order ya gũikia tear gas, gũthararia mũcemanio peaceful, kana gũikia rithathi kũrĩ andũ, nĩguo ũkuoerwo ikinya kĩvyako. Na kuma thaa ici tũkona andũ mĩcemanio itũ yothe, hena ũndũ tũgũkorwo naguo we wa gũcapture images ya kila kĩndũ kĩrathiĩ na mbere mũcemanio-inĩ. Tũkĩrĩkia ũguo we take a report na nĩũkuona andũ makĩrũgama mbaũ-inĩ. From today you see a lot of them, but Kenya ĩno ithuĩ tũtigũcirithia IG gũkũ na mũkome kuma gũthĩ na igũrũ. ICC tũrama-invite thaa ici me gũkũ magĩtuĩria mĩcemanio nũ ũreka atĩ kĩrĩa ngahĩa nũ ũracũngĩrĩra ngahĩa nĩ ũndũ wa 2027. 2007 thĩna ũrĩa twarĩ naguo 2007 nĩ rĩrĩ, tũtiĩciragia nĩ gũkarwo, gũtiarĩ na documentation ya mbere ya gĩthurano. Thaa ici rĩ turauga atĩrĩrĩ, tondũ andũ arĩa makĩrĩ implicated na maũndũ macio makĩrĩ okuo rĩ, twanjie kũgather information na documentation, tondũ no hakona kaũndũ atĩ ndona nĩ ngũhotwo rĩ
njikire ngahi haka undu githurano gitigekwo he katiba ni ugaga hindi ya bara githurano gitigekwo niguo githurano gikota kia gukorwo gikuo riu ri twenda ku document bara tutu tuothe kiuga giake yanjagio niguo mundu erwo atiriri mundu wa Ngai ongo we ni uthi githurano ongo nwenda guthi githurano no ngondu irindiri ehere githura no ti auka kurehe ngahiha githurano gitigekwo ni turamenya maundu macio mothe koguo ithuĩ twina thayo muiki muno tururiri uria tui ni atiriri President Ruto ari mwena uria akiuga ni atecirwo ni Uhuru ni imirwo keria GSU ni imirwo guthie nyumba yake Mombasa ni imirwo guthie Uganda akirira sympathy arathie raia nio mamuthurire Ruto gutire kura aire na gutire kura nemwe agurire ni andu maumiriri uguo juria nguire ni ndakurita presidential Naikuru ni kura ekire atia riu onake ri haria arugamire akiuga ni popular akiheo ri ni athie ho next year mweri 10 arugame hauta candidate wa UDA tucamanie nake mbere ya Ngai gikatiba andu maikie kura kuma rucini na mutie gutisho mukiuga ati anga agacindana na milioni 2 na milioni 3 niwe ugite na kanua gake na nitu nimurire mumenyagie muno kiugo the president arauga oyu andu itu ndamuthaitha mama kiugo the president arauga kumania na thaici mugwaihuge muno tu ni mwega muno na gukiritika undu meciria-ini mwanje gwitikia kaundu ka maheni he is very good in that story cio theraria na nibikio biblia yugaga oi kaba kwaria kahora kwaria hanini tondu oguo oraria muno na oguo wena mehia maingi ngwire mathabu ni very simple hari kura 14 million iria ciaikirio 2022 ri ni tuge mari 50-50 Raila na Ruto niguo cia Ruto ri eheria cia kirima thaici eheria no mire cia kirima cia ririri 3.5 iria twahire Ruto na 1.5 iria twahire Raila that's 5 million kuri iria ciaikirio kuri iria ciaikirio icio ni 5 million already icio ori thaici iria tigarite na Ruto ni kindu 2% 1% adara mararia thini wa kirima thaici aria mai na Ruto thini wa kirima aria mararia thaici ni akaheo agakiana kena kaurume ndu tufacana tuli urume wena milioni 5 bengi uguo ri no kaheo ingi 200 cia magutari ugathiuka kurio ni kaurume ka hindi yo ni temporary ko no keho ukona meri no ingitigarite 18 ri ingionago milioni 10 mweri ri na matenda na andu ri nona nikio ru mahuru nikio rona acagure hathi gitu gike maigare kama ikaritie kunu mwagira uri ni thiu mwena wa Western na Ikamba-ini the same thing Western Ikamba-ini kukuru makiria ndakwira atiriri president akigura Azimio ri aguraga 7 million votes niguo heri Ikamba niguo ndakwira atiriri umuthi Western yothe yathire tene muno eheria githi eheria akiri nawe Tangula na Mudavadi riu reke nguhe uhoro wetagura na Mudavadi ri nona ndora makome hau thiku ciao cia muico magithiririkira completely wetagura njiririe siasa 1982 andu matiui 92 niguo anominated ni Moi utuika nominated MP wa Kanu thini wa bunge hau ni wanjiriirie niguo thaici ni aidiire kujerwe nacio it is done it is dusted Liu, the future is in these people you are seeing akina Marara akina Sifuna acio ni the future ya Western onatigari wa ndwa yangi othe acio ni future liu uguo na tembea Eugene Wamalwa we hau nake that is the future iyo ni Western ithiu haya githi giothe ni githiu in opposition Mathai already nitukuoya giti gia Kajiado gia governor na Musalia Naroko that one is as good as done Mijikenda ajichopevu na makwere tu nao no this ani naona inafujo ugu matigari ni meguka opposition finally so what am I saying warora namba cicio ciothe eri hari kura 10 milioni 14 iria ciaikirie kura 2022 thaici kengekio muthiri twina 10.5 million as united opposition numbers don't lie we atigarirwo na kindu 3 million iria ngiuge nacio thaici so out of 14 million ena kindu 3-4 to be fair to him twina kindu 10.5 na namba ici irarutwo ko ni inyuĩ mwĩkĩire ũthuthuria kana cira ni mathabu maria mothe urona ngurie maumĩte ku ũthuthuria witũ na numbers to ngurie thaici ri 47% andu amahire Ruto kura ukiuga ũthuthuria wanyu inyuĩ ni ya no ithuĩ wĩra witũ throughout ni ngorwo wĩra witũ ni gũbanga every day na gũcora niguo ndiroria mwita takiama na united opposition twina timu citu cia researchers go example 47% nio maheire Ruto kirima 47% of the vote niguo hindi yake guthira niguo after 1 year ko impeach Gachagua to niekire utafiti yari 15% makianjia guthi niguo president athiurukire ni kuririkana agitumira bilioni 1 acoka cigioka 9%
niguo gwekirwo economic empowerment rallies ici cia kuheana mboco na micere igioka 5%. Thaa ici kirima andu ri magokira rucini methambia uguo nama meika mathie nama moe karatathi maikirie ruto ni 1% ka 2%. That is a fact. Nyamu ciho facts are there. Ndu igithurano kirio kuraihu no magarurirwo meciria. Ndabada ugatiriri if the elections are held today hari andu ria maikirie kura 14 million twina 10 million ta united opposition. Okay. Mijikenda kuria kungi guothe ungenda kumenya ri always kuria national politics cigathie ri lora grassroots aspirants aria maida kurugamana na kiama niguo hau niho ucio ni undu mwe wa kumeisha nigana marari state house ngiri 12 nigana marari from all over the country 10,500 mari kuma Rift Valley UDA ni kiama kiracoka na hau liu ndakwe figures twari ha nawe ciari ha 10,500 aspirants ni akuma mwena uriku meaning bururi ungi wothe ni uranyitana against President Ruto. It's no longer about the mountain, it's about every Kenyan. Mundu umenya ni sha mundu wina thina na githomo mundu ramenya ati nyamu ciothe ni hekiru kirarumwo ni atongoria ni marareiru muno magia kamikawa gong inyu murero Taranta no mutamenya ni bia cigana ciritwo hau Taranta igatuika inflated niguo bia ciume tika twi hamwe mukero rironi mau summit na Bomas nginya umuthi gutire mundu wi Bomas ni ndu no bia cirarirwo ku nobody knows mathabura mathire luka lironi my summit kurakirwo ni irahuthira ciringi bilioni 41 turuma imwe kana irahuthira where is the breakdown kiuria ni giki denama oma otoria gai auragia mbura nginya iria-ini nyamu igikwo breakdown besha iria ci hau tu itaramenyeka ni mundu ratwarwo na briefcase fiera twena oniriri gathoni whatever is happening today titwa twena kibage tukamenya atirire mundu ucio ndena bata na gutoka kogwo tabarira ici na ungumania cio ndirakwira ciandikagwo haha hena irokire haha Mascado 50 kaundu tu bia ciurite e-citizen niguo haya nyamu ya housing levy ni skado ingi ndwamenya no supply gathimiti na cuma gatagataini kau ukona hega kambuni kakararera hau niguo shama gwitika 2.5% ri he mundu riaga akamulika undu koiwe niguo safari communicate undu mena guoya tuni maramenya oyu oneno ori ni ari nyamu no national infrastructure fund ntwathi gutine kumibingithia tuno bia cikurio guti mundu na trust no kwathi na mbere haha ati sovereign fund na ndu cio mundu macio mothe riu ri wikaragite uguo ri ni turire nginya Masai Mara twaka mukawa gatagatu wa Masai Mara turaharia kuria everything guti kindu kiratigara that is the fear people have nikwenda kwira atiriri hari 14 million we have about 10 horera hena kura milioni 8 andu mataikirie kura nikundikana 8 million out of aria mari registered mari 22 million aria maikirie ni 14 8 acio kingikanio mothe twena at least 70% tundu no andu amai bururi uyu na no mararakara niguo aria matoni reason ya wikia kura 2022 ri twenda kumathaitha muno mbere ya Ngai ni mone tukarizoni gaka ya wikia kura next year hena ici 6.3 million yeso twarikia maundu maya ari next month tutigaguka hakwanirira horo wa kuya kura etiguo mweri uri umwe na nie ngedifendi youth ngimera mutige kwira youth matiroya kura ni undu kitiri ni cia marahiriirie thaa ici kiti ithatu o ward ni irathi ward cia ku register andu manyitane ward level riu niguo andu mathikanitha andu acio makero ukaikanitha ukaimubira ukai handu hena andu macamanitie itho hiki kana mathiko kana kuracia literally andu makaja kuya kura handu ariku tutikwa kura onogoro 6.3 cio maratajete ona tuna milioni 3 kana 4 kana 5 ri njega gacunje ka 70 hari kura icio gathoni most likely cigathi united opposition riu gwire atiriri hari 26 ire ciga tuge makaregister 25 million kwa muhano twina kindu 75% tugacoka hindi ya Kibaki hindi andu maiguire fiu ni twathira ni undu wa Moi magioka hamwe united opposition othe magioka hamwe makiuga ehe ni tukotwe kindu kimwe difference ya hindi ya Kibaki ni eno Kibaki macamanirie andu iganona acio principles makiandikania kaundu ga prime minister nukurikana makiandikania kaundu maikia mufuko uguo mundu aikia mufuko agithi kwa nyumba gutigitha kiu turenda kwaria mbere raia imenye formula ya twinayo raia imenye uria tubanganite tondu there is something for everyone gutiri ati kuhithana gwikinya next year tugoka tuge we kiama giki woka haha ai niki ukona utire kindu kiuru na shareholding that's a fact mugira ha mugitisho mwekiro gwe ha ati shareholding wekiro gwe what do you mean andu mathia kuhita nigo ma agree how to go that is why turenda every part of the country mistake ile hekiri haya ya kiama giki kia TNA na URP ya riri it was more or less to communities this time around
nikio nda yakwira he ukona na mweshimwa Rigathi Gachagua hau okay hena mutongoria witu Uhuru wa Kenyatta niguo twina mathakarua niguo kuma kirima twitwa ikamba twendwa cio ngi of course Uhuru wa Kenyatta okay as a father okay tuthondeke formula every part of the country equally represented niguo twathi national cake tumenye giti giki gigathie nau. That is a fact. Nikutie kuhithanira haha. And what is your agenda? Agenda ya niriko. My moyu matigaike mufuko. Nikiru tulikanire haha openly. Baru ya yi. Moka United niki mwina kio. Niki mukona harite ici nene iguru. Aya ni mwakinyitana na mwakirugamia mundu agenda yanyu niriko. Oria wega. Twaikara thi ugu uthikiririe tugutindu tutowe. Nikuga atiriri one mundu wothe uraingira thirikari ino ite ici ciothe tuga ambe ehite nauge na bishop akioke asaini hau ati mundu ucio uhoro wa corruption na kuhahama indo cia muingi out number 1. Number 2 uhoro wa ukona tu kambuni twaku private tunyuage indo ciothe cia thirikari hau hena kambuni gaku ja uhoro waku wa guthi kuhahama appetite ya greed ni ucagurirwo niwe president na greed ni onyingi ikuhahama indo prevent accumulation of wealth iweheria tulikanire ati goodwill ya raia ndirakwira Gathoni tuikare thi tuthie sector by sector tukahora this is within 2 weeks mathina ma Kenya eno gacunje ka 70 no gatuo tu ni andu maikarite thi me genuine gucenjia bururi ndauga genuine gucenjia bururi na tukoyo kwi mathira indo tuikare thi turani atiriri thirikari yothe ni maundu matatu maria basic ugima wa mwiri githomo na security turani atiriri twikate horo wa ugima wa mwiri ino nyamu ya biro 104 billion niguo nyuage mbeca cia raia kanja tucoke ne chatu NHF ni haya ina thina tumeamba baterie yani ndaga only 700 million twike atia githi gutikiri na sheria bunge tutumea bunge itu haraka ndi mucenje sheria haraka twende kufuata watho he maundu ma gwikwo na executive order niguo not ndo ni sheria ri tubuje tureke tu upgrade NHF yari hagira mundu nginya murimo bia ciothe ugai thiciri urero atiriri no akua no kuriro biria magana mere urioke niguo weke harambe wirire icio ingi niguo ucokio kakabire birira-ini. It's unfortunate marakiongereire okorwo ni ta urigitani wa murimu wa cancer kuma 500,000 nginya 800,000 wathi warihio milioni 2 uthie ume India ucoke uke weke harambe niguo ucoke India wena wigitanda-ini ndirikano wanyita iyo turikie tuthie githomo tutie kublame Uhuru Kenyatta ati wathire ne Uhuru eho thaici no president oya thirikari niguo iki atia utirike Kenya mbere thina thutha tuke turikanire andu agithomo thi nyumbere twamuhe wiki ino tugutirike andu matogoi civil servants aria me Kenya no Gathoni ni ohegiru thini among the best in the whole world ndanaruta ira nauni tuikana othe every ministry makarehe idea cia every sector no ciothe cioyagwo cigaikirungu wa kiria ciaca gathi na mbere itaina kurieri andu agithomo ikarai hare hai inyuothe tokai mutwire we forward ya githomo kau ni kaundu kangikwo na 2 days tu ni moi no maheana ma proposal magaikio nja ni undu wa ma personal interest ukaigo mafuku he kambuni ya mundu ngani araheo mafuku na ki tu mahau tuthii ugima wa mwiri njugira ati ugima wa mwiri my expert yothe me hau tukamera tirita tokai mutwire atiriri niki kingiteithia maranamici mara mothe mena Kenya nziri within 2 weeks ohoro wa security twamwe tuteke serious aiko tu thirikari popular let's do the right thing tuti gutumira thirikari uru niguo tuthi horo wa iganda no rikari mubango twa naguo wa gwikira iganda every county niguo tongo ucoke macinari no ndo hamwe tuthi horo wa mining tuthi horo wa sports niki kiu kingiko niguo niki kiu kinini kingiko ivoti icio ciothe Gathoni ci haha twacikire tukirikia tukinengerana thirikari-ini makianjia drama makianjia kuingata andu thirikari-ini maminista maria mothe mamoiri aria mamateithia ari nturi nao ri makianjia kuingata Gachagua niguo mundu aikie nja aria mamui arimeinie ika niguo akorwo nowe onage katiba athigithanie maundu mothe afuruge Kenya ethi otonga muingi muno bia na ngonia aje kuhaka andu abe make sure andu ni mathina mwathe na inyuothe muturagie maru tondu na gutie mundu ina kindu mwaje kuhako one by one kuguru cash money uguo besha cash toria uyugwa mbere kure mwagora go 5,000 muguru oya thirikari next year acenje katiba athane miaka 50 murimi nake agateithika na njira tuke haha tuthi horo urimi tuthi kaundu basic niguo iriari hena andu mari magairia na nguku na ki kiguhe ka example kamwe irio cia nguku
na irio cia ng'ombe nimwe ikosaga cost of production iko very high tuke turikanire kiganda ni githondekwo Kenya kia irio cia ng'ombe twaritie maundu macio miaka hakuhi 5 kuma tuingie thirikari ino twi hamwe tukauga atiriri value addition ya retha kuria kwi ng'ombe citu na kiganda ni githondekwo gia kumikishua ng'ombe yo ni oka ni yathondekwo ginya ngothi ya ng'ombe na yothe value addition nikio twekete iganda for every county kia makorobia Murang'a ya kiria kingi karoti cia Mau Naroko cia kuria kungi guothe baba palm oil ya Coast cotton ya kuria kungi aniguo iganda cioke ci andu mawira every county park iganda kimwe kiaheaga andu mawira 20,000 today tundu tuye wokite na idea ri tundu nie twokite na idea thini wa ministry ri ikiuragwo tundu hau tiri bia cironeka na ihenya nona kindu gothe hau teithia ri gitire important arimi moke uhoro wa ngirigaca turikanire tuthii uhoro haki tuthii maundu macio mangi mothe atiriri gathoni witu within 2 weeks 70% ya mathina ma Kenya magathirira metha iguru na binda kwira atia ni tuoka tuya line up niguo president ni uyu deputy wake prime cabinet secretary kwa muhano speaker wa national assembly speaker wa senate atongoria yothe maiganira na tuga atiriri on your marks ne wira let us get the best minister to get the best kejokere hau ukirora cabinet ya mbere ya Kibaki warura ukona one every part of the country number 2 capacity anyang'nyong andure mari hau nona mundu na yahio wira uria kuhota na mundu twarikanira twekiona hari ni weke na cimici igiri ni kuhota gukorwo mwakinyaniria gwika uguo tondu tuona kaingi president aingira wathani-ini na thirikari yake ugaga within the next 100 days kuigana rimwe nywe murauga wiki ona tugithie kuya thirikari next year maundu macio githindi ya maria githe dikie technical team ino ya guthuthuria maundu macio kumaneana kuria nene aitu a united opposition thiri wa kiama kia DCP to ningi gitongagia maundu macio ma mibango na kiyothe sector ira ngogi tukiruta wirari ni maundu macio mothe uroria niki na kiyege kikahana maundu macio ni muturariria na gutiri undu toikaine acha gutiri maundu mero tukaruta iguru maundu macio mothe eri more magi uria thirikari ingika iteithia yari guti mundu towe Wanjiko ni owe na nierete thirikari no makari mogwika ni undu other considerations na maundu magi marenda kumatha tukamoya tumahura hure tukonsult Wanjiko DCP ni ana united opposition mathima adopto ni kugatiriri by the time tuwe bibilia gathoniri ni twako tuwi no twaikara tuya thirikari tuma harmonize niguo niguo within 2 weeks corruption no na mahaki flat ugumania for example mugakorwo ni example iriku mungiheana njega ya kunina ugumania goyo ndo kaundu kanini ka happenire tondu we go with the history Kibaki atuka president niguo andu manyitaga thigari iria ciretia mahaki you remember that literally raia ni uria kwari na goodwill ya riri ni gwacenjia niguo that is what we need to sustain zero corruption na magathuni witu na njireriku no it starts from the top the president agiamua gutire muthigari ukoya mbia kana raia ikaheana mbia farafara umuthi president amwe it will not be done let me tell you the president agiamua ati gutire ma corruption mathi na mbere guku ma office-ini no thina ni riri andu marona atire nyamu irarugirwo kuria nyamu ri irarugirwo kuria ma corruption ma kickback kuya migunda ya raia indo ciene citizen kigiothe maskando KPC ni edirio Safaricom ukayuhega kambuni karanyurugo handu hariko we kono uraruga corruption ri ungihota kwira mundu atia ungigi it starts from the top utongoria uyu wothe umaga na iguru ndakura oma ithwe twathagwo ni personality na character ya tongoria personality and character riu koguo edo ucio ni undu wa mbere andu othe mamwe zero to corruption that's number 1 twako tuthite kundu kunene muno na second greed na ni atia mundu ni anyitwo na ungumania nigetha atuike kionereria kuri andu ari angi ni mutongoria no kana no anyitwo na ungumania ni ikinya ririku mungitacukia kana mugakwo mugitacukia hau ni horo ri hindi andu matwira horo wa China ri na Singapore na North Korea ri they have very strict issues on corruption no ria kiuria kiega tukamwa hau na turikanire ithuwe nereke tuheane kama example mundu wothe wanyitwo aungumanitie bia cia muingi we are going to strengthen the laws kwa muhano EACC ni toothless completely EACC utirekaga nigo ikamtwira munene muno finally igatwara ODPP ODPP ri mapo ithete no ne thirikari executive EACC mukero mu independent no mundu manyu matwarira ODPP tuli na ici hapo EACC ukai utawira wako
ruta wira waku completely nginya igoti-ini tondu niwe wagika uthuthuria nwanyita we strengthen some of these things nuguo nyamu ta IPOA is neither here nor there tondu gutiri IPOA ingithia anje kuga irathi uthuthuria thigari IPOA ndiri budget ndiri officer ao matire mishinga na murathi kunyita mundu na mishinga we corrupt some of these things national cohesion ire muthikabu witu na niguo ari na ngumo hindi ari president wa World Council of Churches atidahu akirwo ru ariathaici hindi Gachagua ati Musamoni Gachagua let's stop these things the issue of corruption EACC ne heo mandate atiriri andu aitu nitwoka twarikanira ke turutera uria kwagiri uria kwagirire it is possible from the top andu marikanira raia ni kona changes within days ndirakura within andu maikarathi marikania ndikwirire marikania policy riri hena imwe cia executive order imwe ni just administrative action no imwe ri niguthie bunge ndu wa gucenjia sheria we go on tukuthi na mbere koguo ri in short our agenda gathoni it is to the people of Kenya not to the president na etigirete muno nyamwiretwo one term na Kasongo must go iyo tidagicokera acokagira niguo riri adilute the power no niguo enaguo wa one term tondu you cannot fight a narrative narrative tukota kuhurana nayo riu iyo tugutindika nayo ugu na iyo aretigire yo Kasongo na one term ri niyo twene muno ne guti undu gaika tondu riri andu mago one term muturukana go one term ni one term ni kumaanisha atiri Ruto must go riu kugo ithu tutina ke na guti kindu personal by the way bara itu na niwega njari tondu amwe itu tuciarirwo Rift Valley na Naikuru niwega tuge haha tafadhali na reke ui mareke njokerere tutiri na thina na communities we have a problem with individuals president okire ika haria thire kwera mihutwa ria ika akia Biblia akiuga ai niguo William Samoei Ruto nimeapa mbere ya Mungu nitalinda katiba au do ABCD niguo this is not a battle for communities no haha ni riri niwe mwene turauga atiriri ai weri no aremwo no wathani niguo ni ndirarata akwa a community ciothe ni njarirwo na Kimutai na Koima na Kiptanui ko ni njarirwo na Ikuru niguo andu acio othe tuturaga nao there is nothing personal here it's about the individual we are talking about toga one time tutira kindu personal na nikyo ginya na Ikuru ona gwitu ri twari tukagwa one time ya governor he kindu personal there is nothing tribalism here it's about the work kugo please andu ni meherie maundu personal emotional jamii iria ciothe cikaga na Ikuru itikohama lekio mundu okendie kiama giake na nduike very particular here muni ndie kiama yake na Ikuru kana Kajiado kuria kungi guothe tutuike machua ati ni no njuke hurire Ikuru uria ndirenda gathoni witu na mweri 11 thina mbere kwendia maembe makwa hata ina thina wake yothe kila mtu apatiwe ruhusa yake na nikio ndira andu aitu ni tutioka kuonia atiriri tana Ikuru andu macamanitie handu ni turahinyiririo ni ndauga every community have a right to meet andu macamanie bali ni camanisha na Ikuru iringe ni camanie andu akuma Leki moke mwarika ucamanie ukai tubange uria tuikara na Ikuru hamwe ithuothe tutie mundu rathama kira tutarenda ni andu maumeja moke maisaiti andu wa maisaiti ni guthi nao no maisaiti no mera ni muhinyiririo na Ikuru ukai tuikare thi tuciarirwo ku ithuothe ohoro wa isaiti enti aja ni turarega but I can tell you andu na Ikuru ni mari formula me wikara nayo hamwe the fact of the matter we may not be in all the parties no to cia maini no finally tauni iri ndaho yakura kurugure ta senator niguo kuri jamii cio cia na Ikuru na finally ndacagururi ndigani gutumikira kama community imwe no mwaka ginya acio matari kiama kiria ndena kio tha ici tugaikara turania atiriri riu ithu etu na Ikuru heke ikirauma national iroka county wira wako ni kumikishua bia ni cia kinya ki kona ciothe that is the maturity we are talking about niguo ugima turenda ithu Kenya eno na ni rona Kenya mena mwihoko na ithurano need in a lot of faith na need in I'm a believer todo I'm a student and an authority on politics and government ndina mwihoko munene muno at one Akenya matikurithanio turiri andu maketi kuona atiri haya uri watwira tumene jirani ri ena ndege hauja mucemanio wari kare uthi na bara ni ndege ramwe hau mwana wake ri Australia Canada niguo mutumia wake na ciana itikaraga ku itikaraga reserve cie Nairobi kundu kwina eka ngima ya mugunda kundu secure we ni mwahurithanio na mama nani mwikara broti imwe muthia gitate kimwe mucemanio wa neighbor muthiaga hamwe kanitha kwaya we ungi no rahoera muhothi tu hamwe mucoke muhurithanio ni renda Akenya matuike very sharp na areingi kuria mundu ari tukorwo peaceful ithu tutina na GSU tutina bara na kigiothe tutumatumia hanini tukire hanini tweterere kura
hau niho tugatuge tutige maundu maingi ma kwaria muno tondu riri ni tuonire haria hathire na mahitia haria mbere reke tucenjie mahitia kwanja tu rectify mahitia tukirite okahora. That is my calling call. Finally andu nikio wira itu ni ucio o muthenya kuhunjia andu magena mwihoko na githurano thi muthurane mututigire maundu macio mangi mothe form 34A githurano gekwa hau ha nyunja mutangathire o hau wira witu ni gwika kindu gitagwo mathematics of addition tuonganirie nyamu icio ciothe tuone mucindi kiria gi bata haha andu no makamaumire kirima ndingeririkana yari ki 66% turnout 68% I think githurano kirathirire andu itu tuguthe 90% ni tuguthe 90% no nire bata wa kumira ngori bata wa kumira niki Ruto ahotire Raila na 142,000 votes Luo Nyanza mavotire 60% kone maguthire 70% kumira tu 70 Raila agakorire president kumira ni kindu gia bata nona na nikio andu mabire maga Uhuru wa Muigai wa Kenyatta guria tiriri Uhuru ni wagire guthie Erenja ru ciumire ni wagire guthie ere ikabari umire ni wagire wathi coast magire kucagura na andu milioni matiahurire kura ni wagire guthia mere mumire kwiragwo gutiagitiri kura cia itiagitiri no ona matiumirire he mahitia maingi muno mekikire ke tome tuthita voter turnout Luo Nyanza for the first time it was the West yari 60 kido na hedio ne president wa nyathi gucagura ukiwate ne Uhuru ni atuma muruzigite neguo wira uria mari marute ya Junet na andu acio ngiothe wa guthikura andu maumirie kura ri amaugite president akire ho Uhuru eho ne kuiya uria kiiyagwo ri ni gikuiywo na tutekuhura kura. They never told their people to vote. Ukambani coast strong odishao share very low turnout na ni ndu woguo theri 142,000 votes then what happened Kirimari makiawikira agents niguo na makinyitana kindu kimwe magikia kurara ciothe hamwe that is what happened githurano ya 22 it was very interesting to not that Ruto won actually it's Raila who lost niwe watu atumire aruzigite tondu uria ekire ni riri andu ake matiumirire ndakwira andu itu atiri please ndamuthaitha kura ile turari horo wacio milioni 7 kana 8 niguo ngiongerera ira ni milioni 8 mataikire kura ri kuongerera agency ya yari kirima milioni 780 million nicho tura expect just vote tondu aikoi milioni 5 nishikire kura 22 na hena mataikirie na hena agency uguo 6 to 7 million ikia kura icio moikia kire ndo ituri na second ni mucagure atongoria tigo tweha tugege ha mundu taina capacity na mundu taina ndogoi ni guoya aina-ini uguo mundu manie na kuo uguo aroka national level ndahota kuga anything no erirwo thia akarekana nyama ni itherukire tondu conversation ya hadrahota darahota please mundu ni athia heo kothi yake aikomo ni mu biashara ri ni heo license ya import shukari na muchere na kuo uguo nona na bao na gwatura bao forest na kuria nona tiga igutukania Collins mundu ndagitari na jagathiji andu niguo mwarimu wa ICD agathomithie uri ongi mundu wa biashara ni eke biashara tiga igutukania kuma tene kwari na itonga na athani na njaba cia bara gutire gitoka kingituika mwathani it cannot work need ha tururi I have the capacity na ugiriru wotongoria no tetina wathani na thirikari ni ngota guthi kuigwa mateta mandu kuma ground na njuke thirikari-ini na njuke njuge policy ni ino haha no hateithia haria policy ni ngithondekwo hana ikiro sheria ri ni guteithia macinani ni uri tutige gutukania mieto cio ni guthina witu kengwire kuria uigwaga andu larienda MP Omoro Otiende kwina andu serious magikara handu marie noguo nigo baba ko twagika ithuĩ tweta andu ituri matina capacity makora turu matiotha kwaria matiotha kurira matirathi uhiki matiraria mathiko-ini riu ri ucio niguo thina uria ngi wiho no ni nyamwira rutirwo bunge ni thoni 80% ya bunge itu marite maita mere matatu mundu athi ku akora githaka-ini agathi kuria kuheana tubeca agithiukana tunyamu twa basari kwate ndamurehera basari why can't you think beyond please kagwire no twage president kana twa no tuone president kana twage no tuone deputy president kana twage kiria ki constant gathoni twothikirio muthi ni quality ya tongoria ya twatwara bunge ya gibũrũri na senate kenjokere ke twaragie tonu mwaka wa kwaria ndamuthaitha ni uno ngikondi mwega muno ta senator Mbae abunge akwa 11 ana ikuru makoroma matina capacity twathi kuria othe maguru ni twateithika kweli gavana ikonde na capacity tutinateithika ni ko magavana maitu mothe tunyitane na Kalonzo tunyitane na Baruya tukona timu nene ya magavana council of governors twegite oko ni maseneta taguo tukona andu ingi guku abunge tuhote guteithia bururi witu
quality number 1 ugo ndiraria 1 ukona capacity ya guteithia kwanyu. Number 2 ukona bata wa ruriri. Number 3 riu tuthie tugateithania national. Riu tuthie kutukiwa tunyitane na andu aria angi othe tuteithie East Africa na Africa. But you first of all you must have a passion ya kuria umire. Ukorwo wina capacity ya ithuĩ tuhe andu ite DCP macoke matucambirie guku. Mundu ndahota giti, ndahota governor, ndahota senator. No twacamba bado. Tugutika ni kiama gitu gitekire atia. Gitai na andu. So please gathoni witu ndera andu itu gutiri handu ithu twina list ya no tukohe tukahe giti. Rekerai yuge no irenda. Aya yuge atiriri kange mari. Ithu twarwa andu aria marugamite na kiama kia DCP giti kia bungeri. Ithuĩ munene witu ri party leader turendangania yangikohe mundu ngi uranyotera giturwa kiu oke na kiondo kina mbeca heka ni urire kuna ndagucokerera ndenda kuga atiriri theria wega mundu angiuka na kiondo ri kwa mutino muru unfortunately kiondo kiu kioyo ri anengerwo tigiti na tuwe we ground ri tuwe popular ri ni kumanisha raia ikarakara inengere mundu giti kiu ithure mundu ungi utari wa DCP yetu terusi gite niguo ucio ni ugi bas nikio turauga ithuiri let's go turukie turabatana kio ri tiki niki ni gite kiu etha tukwana yes aya ndirero tukorwo tugitiriha ciugo ciaku cia muthia wega muno ni ciathira ni ngwira andu tukona thayu mwihoko munene muno trifu itu ni rathi na mbere andu itu ni mumire kuria guthe turathie kuma Nairobi Saturday ino kuma Githii kuma Monday nginya Wednesday na ikuru kuria gwitu kuma Friday na Saturday tuko twiku andu itu andu akurima mugeitheke muno haria thoko-ini kibe wang'ang'ani we ciamani wa welfare mugeitheke andu itu othe maciamani itu anduthi na ndio tuko twina mwenao na tukona mwihoko turu Ngai ndari ahotwo na Ngai mbere ya maundu mothe asante sana thengio muno Akenya makona mwihoko thengio mwiroreri wa tafarire no ya araukarikira thatuma na Dr. Peter Bae ni mutaramu wa utonga thini wa kiama kia DCP na ni twakirikia ndereti no egie uteti na utongoria guku bururi-ini tugukorwo tukiamukira rugambi rwa rikiratha na tukicokereria thini wa gikunjo kia muthia tugukorwo tukiingira thini wa ndereti ya kuhurana na ciiko cia uhahami wa ciana reke tugithikiririe rugambi rwa rikiratha ni tugucokereria na ndereti.